muthuri wake kindu gitagwo njohoro karuni oya karuni rero ire karuni gwicianga nikamahatikire muno na ona matiagite nginya mwana na mageragio kwagirithia ki muturire reu ri aketi atiagetia mutumia muthuri wake mbeca cia guthie kuohwo ki njuiri muthuri ri ndamwerire ndekumurengera no ndamuneire ati mutumia ucio ndagukira na meciria make ri akiona uyu ni amenyerete muno maundu mothe nitakumuthaitha ndirimwitagia kindu maita meri kiuga akiona muthuri ri acoka ndanaria ndeto cia njuire nake ndamuririe the following day athire Kinyuthi mutumia nuona uria mathai makoragwo menjetwo enjirwo guo nyungu ngurumanie wanyita enjirwo atia kiundu kia muthemba ucio tumitaga Jorodani enjwo Jorodani iyo ri muthuri agiuka okari akihana tararigwo ati niwe ati muthuri chakwetua etwire ona tatara menya indonaga tari ni tondu hete nginya ki gitambaya amurora riria amurorire ri ati amwirire ati riri we ungiri mwanake ungimari yako maria we ungimanywa na straw muthuri wa wira tungimanywa na straw we egwa mwirire haya rĩu agĩgĩciria the next time muthuri nĩ egwĩka ũndũ wanyita njuĩrĩ atĩ nĩ yamerire after some time yamera akĩmwĩra atĩrĩrĩ amũnengere mbeca cia gũthiĩ gwĩkĩra kĩ chemical ndekwaria muthuri ndekũmũne aca ndegũtindanĩra arenda athiĩ acokere kaũndũ karĩa yonire ala wega mwaja nyugo grumanie ndekwaria ethie kahakwo chemical ni chemical kanendu kahakwo chemical ndekwaria yakirire ki mutumia ucio aigire atiriri tuikanitie na muthuri wakwa miaka 33 wanyita ino njuire yakwa ono murona njukire nayo ririe ndithondekithitie ndari amithondekithia ona rimwe atiriri hau ni wangeririe twahota gwiciria ni kumaherithia uramaherithia uko uraherithia ng'ombe safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo Kata tukihomoka ni maithana ikendo ni ngoro. Asante sana Elizabeth Nyombere, backed up there by Muigai wa Njoroge. Bado itagwo Kavathayo wa mwiri. Yes ure mundu maria mangi mothe Kavathayo wake wa ngoro, Kavathayo wa mwiri. Yes, na wa mwiri niguo tumagwo kagĩa na thayo wa ngoro. Unatulia. Yes tondu ndakwirire na no ngugucokerera haha hindi ria mundu akomete gitanda-ini thibitari hihi na kirigiro kana atari na kirigiro mathina make mothe matuikaga combined magatuika thina uyu umwe tu wa kuma hau gitanda-ini kiu ndaririkanaga ati ni kurari na school fees, ndaririkanaga ni kurari na rent, ndaririkanaga ni kurari ringi na transport, ndaririkanaga kawira gake, biashara yake, ndaririkanaga kihiko giake, aririkanaga thina o ucio umwe tu wa kuma gitanda-ini kiriku kiu gitanda-ini kiu tondu muthuri ni uhoro wa kindu gitagwo thayo wa mwiri hindi ria uraturwo ni handu no gacoka ugakembe na ndwe mwiri uyu niguo kuaga mwiri uyu niguo kuaga muthuri na hindi ria utekuiguaga mundu ringi ni akiraga koria kana ihinda riakwa ingethiĩ ni appointed time ingethiĩ rĩu gwaikara ũguo atia no kona by the marigitari moka hau na rĩngĩ ndũrahota kwaria no wĩna ciũria thĩinĩ wa mũtwe waku na meciria maku no ndũngĩhota rĩngĩ gwĩka atia kũria kana ona rĩngĩ ona ndagĩtarĩ ũcio karĩ na kĩrĩa kũherwo kambĩria kudauti nĩ ũrĩa ũraturwo karigagwo murimu uria aranjira ndinaguo na ndawa iria ndiraheo ni qualified ndagitari ucio
Kana cio nĩ iria arakuria kana kuria test arakwira ogwikwo kuringana na ruo rũrĩa ũraigua na hindi yo niguo tacagũraga ndũngĩcagũra atĩ uge atĩ ndĩrenda gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ mũna kana ndĩrenda gũthondekwo nĩ kabirana kana ndĩrenda gũthondekwo ngano wa kuma itũra rĩrĩkũ ndũngĩcagũra there is no option we haja yako ni moja upone iyo niwe koragwo bata waku ũrĩa mũnene mũno ũhone ume ha hau gĩtanda-inĩ kĩu ume na nĩũgĩaga na ithagathago nyingĩ mũno na ciũria nyingĩ na kwĩũria nginya ona nĩkĩ gĩtũmĩte ũrware na arĩa angĩ maroka gũkũrora ti arwaru na ũkambia kwĩrora by the way ũkambia kwĩũria cio na hau nĩo mũndũ eyũragia kana nĩ kũrĩhio ndĩrarĩhio Ngai nĩ kaũndũ ndekire kana nĩ ũndũ ndekire kana nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩrĩ rĩu ikinyu na hihi nyingĩ taki hihi tarathira nyingĩ taki nĩkĩo naigua mũndũ gwĩtwo Elizabeth Nyambere akiuga atĩrĩrĩ kaba thayũ wa mwĩrĩ no wage indo iria ingĩ ciothe ciĩriragĩrio nĩ maitho na ikendwo nĩ ngoro no ũciage no wĩna kĩndũ kĩretwo thayũ wa mwĩrĩ atĩ wokĩra hatirĩ handũ haragũtura wokĩra wetembeithia na magũrũ maku wokĩra wakora meciria maku me sawa wokĩra wona maitho maku nĩ marona moko maku nĩ mararuta wĩra nĩ ũrahihia na wahihia breathe in and breathe out ndũrĩ handũ ũraigua hagĩgũtura ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na wakwĩra Ngai nĩ thengio wakwĩra Ngai nĩ thengio asante sana tondũ can I tell you something also kĩndũ kĩrĩa kĩndũrĩinaga andũ mentally physically psychologically financially gwĩtagwo kwaga thayũ wa mwĩrĩ thayũ wa mwĩrĩ kwaga thayũ wa mwĩrĩ nĩ mũrimũ wanyita nĩ mũrimũ rĩrĩa wagĩte thayũ ũcio wa mwĩrĩ whatever contributes to that nĩ mũrimũ nĩ ugonjwa na ndũrĩ handũ ũtangĩrwara na tume mwĩrĩ ũngĩ wothe ũkorwo ndũreka atĩa ndũra function ĩrĩa kwagĩrĩire ĩyo no ũngĩrwara meciria nĩ part ya mwĩrĩ ũngĩrwara ritho nĩ part ya mwĩrĩ na ũrĩa ũrwarĩte ritho kana ũrwarĩte kĩndũ gĩtagwo nĩ mũtwe ũragũtura ugaga rĩmwe nĩ ũkauga narĩ korwo nĩ nda na rĩrĩa warwara nda ũkauga narĩ korwo hihi ona nĩ mũtwe ndingĩraigua ũguo ndĩraigua okava thayũ wa mwĩrĩ ũgakoragwo atĩ ti itherũ kĩu ũrarĩa ndũrakĩenda mũno no nĩ ũrarĩa kĩu ũrarĩa ndũrakĩenda no nĩ ũreka atĩa no nĩ ũrakĩrĩa no ndũrakĩenda kana hihi ona tikĩo kwendete kũrĩa kwĩ mũndũ ona ũtarerirĩria rĩu bata wake nĩ ume gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ gĩa thibitarĩ kĩbarĩ-inĩ kĩu aume kĩbarĩ etware kaigua mutumia ucio iga kaba thayũ wa mwĩrĩ mũthuri ona niĩ noguo njugaga kaba ciage nokorwo ndĩna thayũ wa mwĩrĩ kaba ũkaũngũthangũthĩre gwakwa ũgĩtia mbia wangombeire ngorwo ndĩ sawa gũgũcokeria ngwĩre no ndĩrĩ gwethera andũ a kũndoraga ũgoka kũndora gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ũguo ũrandora na maitho makũnjũria ũngĩkua hihi thirĩ wakwa athiĩ na gathirĩ gakwa atĩa mũthuri ndĩ sawa ndĩrakũhe mwĩhoko ngĩrũgarũga gũkũ ndĩrakũhe kĩ mwĩhoko ndĩrakũhe mwĩhoko atĩ ti itherũ no ndĩcione no njĩke atĩa no ndĩcione no ũkũigua atĩ ona ta imagine ona ndĩ nacio na ndigũcokeirie ndĩ nacio I have the capability ya gũgũcokeria no mũthuri wĩna mũtwe mwega ndũngĩũka gĩtanda-inĩ aca atĩ kũgĩra hau mũthuri ndaiga ndĩrehe na nĩkĩo ndareka andũ arĩa angĩ bothe mambe mehere ona nĩ gũthiĩ ndĩrenda na nĩ gũthiĩ ona ndĩrenda gũthiĩ no ngũragia atĩrĩrĩ na tondũ thimũ kĩ nayo hau na thimũ kĩrĩ nayo hau ndũgĩke transfer ũcio andũ ndĩrenda kũroka na ndĩrabangĩte tũindo tũu nĩ tũngahũthĩra njĩkĩra transfer ndũngĩhota ona wĩ mũnafiki atĩa huwezi koguo kaba thayũ wake wa mwĩrĩ thayũ wa mwĩrĩ thayũ wa mwĩrĩ thayũ wa mwĩrĩ nĩguo ũrehaga thayũ wa ngoro ndĩrakwĩra kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahĩngĩcanaga ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara mambo mingi sana nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marũgamaga
maundu ringi marathingicagirwo na makarorwo na makareithio ni mundu ucio makahingicana uru muno tondu ringi ni urari entrusted no ndu fulani undu ucio geka atia ukahingicana koguo kabatha wa mwiri akorwo ati muthoni kana na ngario tukaria okana maembe tugeka atia tukaria utari na tha wa mwiri ri wendo rwona na thibitari ni ukoraga ati taru tunguka gukorora muthoni agoka na pixels goka na marigo uronge agoka na makorofia na uronge na mahwa na andu indo icio gakora mutumia waku ni urainuka nacio tondu gutire kindu ona irigo rimwe ndungininira ndungiria irigo ona rimwe ndungiria na uguo ni tukoria muthoni mundu ni muthiu mundu rere athiete nigetha tuhote ni ukona kindu ngiruma akangwire waigua kabathayo wa mwiri na kaingi maundu maya tuiginoaga tucoka kuona intensity yamo warikia gwikora in a situation na Ngai agikuhatura hau utuikaga testimony urakwanga we ni testimony akuga ati irigo rimwe tu ni rikoragwo ukona ari kirima kuria irigo rimwe riru ana niri orerwo tu ona waremwo ni kunywa curu waremwo ni kunywa iria ndukigerie nigetha nda ndikae kunyitana ria maramatika kunyitana ria irigo rimwe tu na igakorwo insurmountable task ati ndurahota ungihota kabatha wa mwiri yakwa niguo njugaga kuhara ti anything aca no ungihara wina hinya wa mwiri ri ndungirigwo ni uria ukwivarita ndungirigwo ni uria ukwivarita wina thayo wa mwiri no hindi ria warwara wihara gatanda-ini gatanda kau mahitia mako ucoka ugakora tariu ukorwo ni ta uria ungituika ati ni wihotete ni ucoka hagacokio neti neti kana macuka kana macokagia kati ugatigwo riu gatanda-ini wi wika riu ma utiga hura Kristo muciire ala andu othe ni merwo maingatwo maingatwo mwatigwo hura Kristo ruo na ruo ri rugera na ri hindi akira wakoria kana hihi oi utiga na macio no kabathayo wake wa mwiri asante sana ni mitambo koroko we men's national anthem ciugo iria ciugaga ni ihoya ikari muno makiria no tondu ruinitwo ni Elder David Kigomo andu aingi matingiona ta no ndu arauga no ni ciugo cia bata na cia mwanya ko ruinitwo ni Muigai wa Njoroge ruo rungirahurwo kuria miti kenda no ritho ni Elder witu Elder David ti mundu rathirane na kiria rekatia arauga can I tell you arari horo wa Ngai wa thuri na akauga cioneki citu imenyekanaga twakinya wakuo no ngitinda ukiuga cio tinda ngokiuga ngacia thire cia ndirenda utangika nobody believes you woneke tire mundu ngigwetikia acha we ni utinda kuu ukigamba ukiugaga ngacia thire cia ikurukira ngane ngamuthamia ngane ngagura handu ngane ngeka nikagura ngari utangigura ona gutire mundu supportaga kiroto kiriku kiu giaku kiu go supportwo is the hardest thing ndakwiria ngikura katataru no wirutanirie ugie na kaburoti akande kwaretwa riaku Wanyita? Geketia? Kande kwaretwa riaku Fio kararuta maretwa maku kuria kwa gwetagwo gwake kwa migunda karauma maretwa maku ngetigua ucoke anyitwa kana uigua ati ni urenda kwendia kanyamu kariku kau nuyo thia wakora mundurume ungi kwa radi agagwetia ati iratathi riaku gati mukaguo ni etikira wendie athie bodi na akagurite na heho ya nduthi spousal consent ukuite andu eri utaramenya kana mena tuiyo ng'ong'o waku ugithie miaka itandatu kuria gwa Top Care mukiguithanio kimera ni urionaga ciringi 3,000 mweri uturite ukarihite no
utore wokare haga nginya ugathie nginya extra hours to ni ramenya we na thire ku kuria na we ura moiguithane no ri hare moiguithanirie uria moiguithanirie mabio gakauma na ritwa riaku yes riu agagikinya handu ukaigua uria wakagurite na riria wakaguraga ri ni karoka wega na ihinda riri ri wakagurire 500,000 yes riu ni gakinyitie milioni 3 area yo na rĩngĩ ũkamwĩra kanyamu gaka nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kwendia ũkanea nake akarega nawe ũgakiuga ũgakĩumia ũkaiga atĩrĩ na githĩ tindie kandĩkĩtwo githĩ tiguo nĩ gũkendia ũgatang'atang'a na nĩwonete nginya mũgũri ũgatang'atang'a ũgathiĩ kwa bodi na ũgakora mwanake ũngĩ hau wĩna macicio igĩrĩire haha igũrũ agĩkahĩra itathi rĩmwe itarona ha green card haha ira tathire mwatari eko taito hena kivande kope ya kivande ni weyo haha na spousal consent ni rendeka kamuria riu gakiandikitwo ritwa riakwa ndi wiki kwera muthuri amba ucoke reke uciambe ume kojai magoro ume na ndari andu asapotire kiroto kiu kana kioneki kiu hatire ciringi yake asa not even a single cent in fact ona rege no kunegenagia wainuka wi mucerere wagura ona wainuka wi mucerere wainuka wi mucerere na indio wikirite magoti na irato ihana cia kiraire cietagwo cia kabunja na helmet nigetha urore kana ni uguthie tirivo ingĩ kana 3 marie no coke tigie cia kuriha wanyita yes atiriri tareke ngwire kwi maundu maingi muno tariu nuona na mundu ugwitwo ta Ibrahimu agamwana ri hakinyire handu ngwiciria Sara agikira akiona oyo niwe nie nake ni discordant couples yes akeiyureria na ngwiciona mutumia ucio no athia akiragwo ni Ibrahimu atiriri ni ukagia ki kana ndi mwe Ngai ni akahingura maundu tiga kuno reke tweterere Ngai na tuthie na mbere na kumwitikia na hindi aika mokire ri Biblia yugaga wega atiriri Sara na hau uguo thutha riko-ini ri ni aiguire andu acio makira Ibrahimu atiriri weri mwaka ta uyu ni tugacoka na Sara ni agakorwo agika atia akiongithia athekiria ageita cai wale mundu mbale akoragwo igitwo ndagitikio ndateketie ati maundu mamwe ta macio maku he maundu ungiheana nginya gwaku nginya ciana cio cienyewe ikurore uguo irigwo kana ni kuguruka uraguruka yes they don't believe in you na nikio raigua ati cioneki citu imenyekanaga twakinya unless it is seen through the eyes they cannot believe na nikio wonaga iroto nyingi cia andu acio they are never supported they are not supported at all kwaje ungituika ati wina tumahinya oraga cia sukuru fees ndurariha yothe ati anga ni muragiana na mundu wa renti landlord ni mugiana kidogo ucoke thie wira mutumia ucio kamwiraga ati ndiriragiria ngari tena ndingagura arigagwo atiri ni muguka kandi nyamu ino engi kandi bangi onokonda kaingĩ ndakuga athekaga Tasara yes they laugh they will laugh you off that's exactly what happens now no Ngai tu atonyitirire tondu mehurithania maria mundu me akoragwo ehurithanĩtie na kaingĩ agĩka maundu maya ndekaga ni undu wa we mwene aca ni tondu wa acio ni kuumia aumiaga ni undu wa akigeria tu gutigirira ati ni gwakinyanira na iroto ti ciake cienyika asa ena iroto cia mutumia iria arenda ikinyanire hena iroto cia ciana iria arenda ikinyanire na ena iroto ciake we mwene ure makinya maria nogu no karora athuri aingi they are very very tired makinya maria nogu kunoga kuria gwitagwo kunoga makinya maria nogu na nikio rona muthuri ucio akiuga ati haria roka ati ihumuka hatikoragwo undu ungi aca haria weciria ati maundu riu ni mauka wega na maikara wega ciana ni ciandikia guthoma ni ciumagara ni ciina mawira riu ni tumiri ukambiria kuna tumirimu
pressure, diabetes. Na wakwa mutumia ucio agaikara miaka ingi 20. Miaka ingi 20. Aligo arora go riu agari cia na iria wa. Kumari nayo ahurukire. Miaka ingi 20. Ciana iria tuma wage toro. Na utire mundu ramwite sponsor concert akendia kanyamu gaku. Asa akirira kiria. Ena grant. Certificate. Ena grant. Gereria. Etago Elder David Kigomo. Ena go kora ya anthem. Ya thuri. Ya thuri. Ona kora ike tu nĩ iganĩte atĩ cioneki citũ iciĩtĩkagio cia hinga hingire reke njiaro icio citũ ciratũma tũkona thĩna ũcio ikaganaga nguraro iria wagereire iria we wagereire ũgĩkahingia cioneki ũgĩgakinyanĩria cioneki icio makonaga wĩrutĩri waku na wĩheani waku no rĩu mathĩna ma athuri makoragwo me across kana wĩeroda kana we athuri arĩa makoragwo kawe a PCMF kawe wa CMA wakorinwo nĩ kũrĩ no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ athuri a kanitha nao ti wacio mathĩna makoragwo me balanced kũrĩ athuri metha dissection ĩkoragwo ĩmwe na moya kaiyũ ũndũ ũmwe kaiyũ nĩ ũndũ ũmwe cioneki cianyu imenyagwo ciakinyanĩra ciĩtĩkagio ciakinyanĩra nĩguo igetĩkio na noguo ikonwo because they perceive through their eyes tingano aca uga andũ aya nĩ amaheni atĩrĩrĩ andũ aya nĩ amaheni aya tĩ mũthuri wakwa aranjĩrire atĩ next year by ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo tũgũrĩte kĩana tũgaka tereka njuci nditigĩre nĩ twathama mũkomboro-inĩ ũgĩkĩigua mũtumia aku agĩkũra ndaramenya kũrĩa arũme mararuta mbia ndiramenya kũrĩa arũme mararuta ũragĩthiĩ kũndũ guothe ũkona nĩ manyũmba marambatia mũtumia aku ũrakũhe ngano icio hau ũkũmũtũmĩte athiĩ akaria na mwarimũ mũnene na nĩ ũramwĩrĩte mũthenya ũngĩ wona mbia nĩ ũgũthiĩ gwa Top Care agaoka ũkwĩra atĩ ndaramenya kũrĩa arũme atĩ ndaramenya kũrĩa andũ hakiri we I talk in parables and metaphor. Omwĩrire akaria na mwarimũ etĩkĩrie wiki igĩrĩ tu mwana ko athoma mũkorwo mwarĩhwo kana karĩhwo tũbia Can I tell you? Yes. Reke ngwĩre arũme arĩa responsible thĩinĩ wa mĩciĩ mameciria mamathiũrũrũkaga ta tha tondũ rĩngĩ nĩ arenda kweheria gĩconoko na nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ ũkaiguaga mũndũrũme arekire yũndũ nginya onawe ũkamaka tondũ wa akĩgeria sako yo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũnyitana mũthiũrũrũko ũcio kana nĩ ũkũnyitana tondũ cioneki ciake no imenyekire rĩrĩa ikahinga na nguraro ciake itikamenywo na itikaganwo ona itikario rĩu agĩkorwo mũndũ very disadvantaged na agĩkorwo mũndũ wĩna ruo rũingĩ ngoro-inĩ rũtamenyekaga erwo nĩrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩwonaga ona arũme me hamwe no gatagatĩ kao gakorwo kwĩ arũme very lonely o gatagatĩ-inĩ kau me hamwe matiraria marĩ o hau o no kũhorera tu o mũndũ meciria make mekũraihu mũno ũngĩakirĩte ageciria ko nĩaretĩkĩririo ndie mburoti ĩyo maũndũ marĩa angĩrekire no nyina nĩ araregire na ti nyina nĩ nyina wa ciana mĩbango ĩrĩa arabangĩte ĩrarĩ o yao kwagĩrithia arahũrĩrwo mburoko harĩa agathiĩ karekerwo ĩtagwo kavieti rekerwo kavieti kũrĩa gũtirĩ ndĩngĩendio mburoti ĩyo rĩu no nginya ndũĩ andũ acio nĩ magwo kũragia mũndũ makĩũria mũndũ nyamũ ĩno rĩ mũrona atĩa
ugakiuga maundu maria urenda gwika na buroti iyo athuri magacokanirira makoria riu undu ucio ni mwega yari aradi ucio ndagatindi agitio consent rekendie mahitukia di mundu rumeta ithu mutumia thigote tukamenya ura tugeka mundu rumeta ithu Rwa mundu ucio wangire akiuga atiriri kunjai maguru cia hituke eo tithio tugire ni watho wa Kenya wa bururi ugite oro aradi turoka na consent tuna sponsor consent nawe tire mundu ukagana rugano rwaku ruo mathaa maria waingiraga ugietha mbia kwendu manaruta nginya kindu gitagwo double shift ukaruta ugakoraga ati mundu ucio ni ingagira wira kuma thaa 2 cia rucini agathie nginya thaa 7 akaresti thaa rimwe ningi agathie wira handu hangi ma shift macio taruraya uria nyonaga mirutire ya wira ona guku wanaigua mundu by the way ni arutaga wira utuko na ni arutaga wira muthenya he kundu andikitwo kambuni ithondekaga ma plastics kuwa ingiraga utuko muthenya nakuo gwe kundu kwa printing yathiaga gwe kundu kungiathiaga kawira fulani okugeria tu kunyitane okugeria tu gucokanirire no gaicoka gwaikora ati riu tiga ngai wa thuri akiyumiririe na thuri mwae rwimbo ruru muruthikiririe wega muigwe ria tondu kiambiriria ihoya riri ria ukona urio turika muguna ari gucenjeria muturire ngai tu amuririkane tondu wageria kuga cionekire wina cio na ni urarutaniria muno hinge imenyago igetekio cia nginya nä kå gå cenjeria gakari kau rathiä nako kå gå re gakari kegega gatarä hora gatarä bataraga kå jamstart agoka na kä rä a agoka na list ya ngari iria cina atumia arä a ngä onaga ä rä a ä thä må no nä haria nä haria nao nendaga kå må thima paco naä kwä ra rä u na rita rä ndä rakä hoka rä u ndå kå ngå rä ra ngari ä twarithä tio nä andå angä gå kå oi mundu ndaiga gwake uri oyo muico ri tugacemania Sayuni amania Sayuni endo no utira handu agakuorota aca kora iguru andu kamenya niwe aca kamenya niwe na ndagucokete na tukora rwimbo ru rwitagwo kiroto rwari rwau ruria rwa mundu ria arotete rwa Kimani thii ndimui rwa Kimani Thomas tugwetha rwimbo ru ni ngurwetha ona rwiho tukurutandika next nigetha wone nduri na handu hega guku thi ona iguru they will disown you. The guy dreamt being disowned in heaven. Ado hakona kigera na faraide cia thahabu ori ria kidizonwa toguku nginya iguru ora dizonwa ne mutumia na ciana after ukwirutaniria na kwihurithania kuu guothe. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kauka. Asante Guruneti. Yeah. No, that was another dogo. Grenade. Yeah. That's the same as grenade. Yes. Yeah. Grenade. Na Tony Ngaroya ni ajira tukinyie birthday belated. Shamso na nera tumite ira by the way ndariganirwo no gucithoma. Na arakiugite the offer is still there and valid. Yeah. Okay. Akimenya offers iria Tony Ngaroya akeanite ciegamaine na mwana uyu witu kwamba kumuthamia ground floor twaro kundu kwina nyumba ina balcony ndigite no amurihire kindu gitagwo helicopter athiururukio na no age waturite kiharo kira helicopter kwa nyine kiriko kia muturi no ari athi kia muturi athi no anjiria hau naho ni haraihu muno ni hakubatara ngari ngikorwo ciethe ni undu wa gutwara kwanyu kuma kwanyu kiharo kiria kiega ngigwa na riu kwanyu kuri taxi
Nogi yoko na ngari ci ground. Ko ne nduthi ya kumuoya. No kirume ndege nduthi iguru. No. Ne arabatara V8. Eni na arabatara V8 hau. V8 ne cio ya gandu hare magwa na ndege. No ri uragika atiri ucio ukiri na offer ndu no ukiongerera hau iguru. No, it's supposed to be a full package. In full package. Okay, na hena ndage na kiria na rihe na ndege jigwa iri hagwo na mathaa. Mathaa mare ru kwenda guthie uikare kuria no ringi ni 2 hours 3 hours. Ithaa rimwe ritiri goro ndaiguite muthenya ukira njirite ndaiguite ni 250. Ithaa rimwe no korona ni ongereirwo. Ni ndaiguite tari 250. 250 na ithu ukona to ni mathaa matatu ni kindu ta 750. Thina waku ukagira hau uguo nio thina waku wothe ukagira mathina mothe matingicobwo ni mbia muthoni mathina mothe matingicobwo ni mbeca teno ane mbia icio ena nio bakikeo ano akorera keo kota ngenda cie mbia ira muno era kuigua ni atreat baby girl akenyus ukenyus na helicopter. Yes, ni undu wake. Yes, wikirite riu no ukihura guku ukihura self and the guy is abroad. Yes, so he's still saying that those offers still stand. Ginya nyumba yoho kwa offers icio ciothe ciri oho. Ndakwirire atiriri maisha ni ugakura mugacemana gio no cio junction ini akoro hitukire ri no sawa no tiko ikaraga ati umwetereire ati uriuka akore ni umirie nyeki nginya hari urugamite. Yes, ano wireke ngwire kwina andu ingi muno maretha andu mangi mahe ona mangiaria na waku maruraya ati ni a friend in the US arata ingi mena arata ho Uganda mamera mako matumira ndera atiri bata kugea na murata wa Uganda tondu riu ona ciringi ya Kenya na Uganda ya Kenya we no uri mutumagira mbia ciringi ya Kenya ina hinya na mundu uri ku hitukite iria agathie kuu guothe mundu ugikite ati he's saying that by then andu mirio ira ndirarika nugo ndiure rorire ku message ine na ndirikania njira na ndunakinya ndeto ciakwa ciari muthoni na maundu macio maingire mari utemengete mwana witu ndui riu we nawe hingo ciothe ni woregaga ndimwire atia ya nyumba ni nguoya ya nyumba ni roya sawa tuthiete wega miaka 25 ti horo munini tia 24 wametire silver jubilee ni silver jubilee. No, it's working wonders, doing wonders to our God. It should be. Yes. It should be. Yes. Now, let me tell you. Taruo no ngithikagiriria na nigena muno hindi athiete mohiki-ini ri. Mohiki-ini ni mangenagia muno. Tondu ni ukoraga ringi aria maheo kanya, especially the ladies. Yes. Mostly ni hinya muno ukore uhiki wa muiritu na mwanake. Ukore ati anake angi matahikanitie makeheo kanya ati barie ndukuona tariu ona ta we ndiro gatua gwika uhiki we miario yaku igakorwo imikuhe piu ona tani ngikorwo imikuhe piu in fact ona ndu no marege kwaria tondu nimekurigwo niki maroka gutwira tondu aya ngimoka kwantare gutarana tondu riu ri ciana ithano down the line mundu cio ramwira atia nena ciana nyingi gukira we aikarite miaka mingi kiikoire gukira aikarite ringi ona miaka ona kwa aikarite ona menini ni ukoraga ati ringi na ringi maundu maria magereire ri ni maingi andu mekuikania miaka 10 miaka 15 ng'ano icio nyingi ni iremaga ati angaki yes no muke muhekiria no muke kumuhe indo iria ikeheanagwo because they are just symbolic no ni ukoraga ati maundu macio mekagwo na ihenya tariu ta imagine ati riri na no agakeheo nyina agari ndui no nginya agakeheo gitaruru no ta imagine ati mutumia ati hau ati mukuru akimuonia ati ari kuhuhagira mboco ati ura gitaruru kihuhaga mboco nyitagwo atia acoke anegerwo kiria anegerwo nyungu yes ati agake no maundu mamwe magigukorwo mema muthoni maya makire ona story ri nyingi ikoragwo cia riri kana rugano rwagu ukorwo rwi rwa riri ti ati uria mutumia ucio egwikarania ati na muthuri asa
tiare miaka 10 down the line ni orire ni monete maingi uramwira kindi ati uramwira aiko aregeire okou na ari okou getting it yes no ari guku kwa ametagwa amuhikano ri riu ngano ni igitwaragirirwo na hindi mukwaje ndaigwetaga story kangenetie muno ogo moikire macio by the way mutumia ari werirwo arieri ari mutumia macacari muno atũmire tũtheke tũkĩigua wega no eka ũndũ oigire gakĩngenia muno akiuga atĩrĩrĩ ahika rĩrĩa ahikire rĩ muthuri wake rĩ akoretwo andĩkwo kwarimũ koguo nĩ atuĩkĩte mwarimũ nake rĩ ndarĩ wĩra no muthuri wake rĩ kĩ mwarimũ then na hindi ĩmwe rĩ muthuri wake akĩoya kĩndũ gĩtagwo njohoro karũni oya karũni rĩrĩa oire karũni gwĩcianga nĩ kamahatĩkire mũno na ona matiagĩte nginya mwana na mageragio kwagĩrithia kĩ mũtũrĩre rĩu rĩ atĩ agĩtia mũtumia mũthuri wake mbeca cia gũthiĩ kuohwo kĩ njuĩrĩ mũthuri rĩ ndamwĩrire ndekũmũnengera no ndamũneire ati mutumia ucio ndagukira na meciria make ri akiona uyu ni amenyerete muno maundu mothe nitakumuthaitha ndirimwitagia kindu maita meri kiuga akiona muthuri ri acoka ndanaria ndeto cia njuire nake ndamuririe the following day athire Kinyuthi mutumia no re mathai makoragwo menjetwo enjirwo uguo nyongo ngurumanie wanyita yes enjirwo atia kiundu kia muthemba ucio tumitaga Jorodani enjwo Jorodani yo ri muthuri agiuka okari akihana tarari gwate niwe ati muthuri cio akwetua etwire ona tatara menya ndonaga tari ni tondu hete nginya ki gitambaya amurora riria amurorire ri ati amwirire atiriri we ungiri mwanake ungimari yako maria we ungimanyua na stro muthuri wa wira tungimanyua na stro we egwa mwirire yes haya rĩu agĩgĩciria the next time muthuri nĩ egwĩka ũndũ wanyita njuĩrĩ atĩ nĩ yamerire after some time yes yamera akĩmwĩra atĩrĩrĩ amũnengere mbeca cia gũthiĩ gwĩkĩra kĩ chemical ndekwaria muthuri ndekũmũne aca ndegũtindanĩra arenda athiĩ acokere kaũndũ karĩa ngĩonire wega mwenja nyũngũ ngurumanie ndekwaria ĩthiĩ kahakwo chemical nĩ chemical kana nĩ ndũ kahakwo chemical ndekwaria yakirire ki mutumia ũcio aigire atĩrĩrĩ tũikanĩtie na muthuri wakwa mĩaka 33 wanyita ino njuĩrĩ yakwa ona ũmũrona njũkire nayo rĩrĩa ndĩthondekithĩtie ndarĩ amĩthondekithia ona rĩmwe akiuga atĩrĩrĩ hau nĩ wangenirie twahota gwĩciria nĩ kũmaherithia ũramaherithia ũkorwo ũraherithia ng'ombe akorwo nake nĩ atuire kĩ nĩ atuire matua agĩtua matua nakio okoguo nĩguo weka we ati tondu either ndikiuma na mbia ati rita rimwe wanjira ati uhoro wa ni urenda guthi guthondekwo njuiri ndakira nie ngika mathabu makwa ngihorithania kuria mbeca ingiuma ndari ri ngioneka ngunengere tondu tikuga no nginya korwo ati muthenya ucio ni muthenya ucio ucoke nie kumagara hanini tu kindu kiria kiaga we wathie waiga ati ikienjwo ati revenge ati kundurithia kana kindu kingituma kundwara guilty conscience ati ni guka wenjetwo nyũngũ ngurumanie ukore wenjetwo nyũngũ ngurumanie nani mareke ngwĩre ũcio hwaĩ-inĩ mareke ngwĩre ingĩũka na maguta ũmomote ngũmoe masaji eni masaji ngũyũ gũka ũmomote ũguo ũrĩa kana kĩa mote masaji no mwethere mbica cia celebrity cia rũraya arĩa menjaga ng'ũndũ twambĩtie na Jorodani we mwene kemuraia kao mwikire WhatsApp group yo yao ocia nake ndagĩthiĩte aigire mũthuri ũtumia ũcio aigire mena mĩaka 32 anga 33
na muthuri wake kuma ndo ndaria muthondekithia njuiri rwaro ni atiri wake muonirie no ikare wi sawa na no hota kwenjo ikare thi wenjo usinyolewe Dani muthoni rwe turera oge tarika riu mimi matige tarika uthio ikare thi ugambio thikiriria macini agundukire kawe ni boy kwa mpoa kawe ni boy eja dogoro to kumagia umona kauga ewa njuire icio mbia riu mathabu mayo horo wa njuire macio ndarenga nauga gatiriri muthuri ucio wake ri anenehire nginya kiandikwo kwa ministry gathuri koru tondu riu ti kwaga kiandika ndiga muthondekithie njuire ona rimwe nginya tena muthenya ucio tondu mutumia ucio ni ahurahuritwo kiri uguo uria macinaga ndai uguo atumia acio maikitie tubeaka tondu uria macinaga gacuirindi menya uria gacinagwo gacoka kahana ta kena kiria kena ndai ti kiria ndai ni maguta gakitwo gacinitwo wega okite ahandite uguo auga muthuri wake ri ni akoretwo aritaya no araicire nginya ranks cia gukorwo akiruta wira ministry na ti ministry ya education Kiambu asa Kenya ni ministry ya Kenya ucio ni ngurikuma ni ngurikuma ucio agakarire haria ona ndira gukora wenjete ma ona ndi gukora wenjete ni ngore ngiriria mwirire ri ndui atumia matimenyaga no ukorwo utari na mbia tha ici no ndui ona arenja gukuonia we wi thegethege yes kuna options I have other options ndakora wethe mbia we ukireo ni mutwe na kurio mbeca ikuma ri ata ukamuria wenjirwo na mbeca cigana akwira ni matatu ukamwira nduiyirwo twejagwo na igana ate unakapoa aki ane agereire by the way ukamuicistagira rimwe mwaikanio ro uguo akenjwo rimwe akenjwo wega ukamwona uria angiikara muhananite wato ukore na hiu mutwe okemenye akore rimwe kwingo mwinau kamenya mwinau nie ndi muire tu ndari mwaki akwari roro yo ndatamirwo kundu tuiyite kundu na turandi na ngengi twitaga 14 brothers ukamuria nginyawe we wona andu guku maheragire bara tondu okorwo ni gukindu ageragia raini kiri-ini hau kerema-ini nduri wona no ni wega enjetwo by the way ukamurora uguo ukamuona by the way ukamwona ari mboi agikuhana we nduri handu ungikahitukira uguo mamapo gathie na mbere ona gukera njeni indi ambe arugamia atige uguo kwirore Zoria ageretie nake mutumia ucio ariageririe muno ati miaka yothe mararera ciana iraigana iraima mucii ona nginya thaa ici na muthuri ucio ari muoyo aiga ati murona riu njinitwo ni mbia ciakwa na kaina nie ndaikire ui ndaumire ona muthenya ona umwe it was a single day arigiuga ucio reke ngwire moto wa kuotea mbali huyo ni moto wa kuotea mbali cio ni athuri aria ugaga haria gitiire makaheo ite cia mbere amukamio kaigare haha mbere mutumia aku ni araririe kaundu kega muno ena urutani wa kiro kia iguru andu ariri okwa andu nao mekaga maundu na marakara na ringi kaundu karia kerwo we ni uracugurikira kiviako no nake riu ni overreactire that is overreaction that's overreaction uge ati ni mbeca cia guguthondekithia na ndanauga aca ndikuona kana ndigukuhe na nuwe atumia ni mahotaga gwikinda na ikorwo hana uguo ni menyita gwakora ni anyita tukoma tuigana ona hau uguo kana makoma ta matatu uguo metagwo matuta ta matatu uguo
akorwo ari o sawa ni ageterere gwike atia gukiagire kwagire kana gagikira gatamba kakioha gatambaya no arathie kwenjo kwanza njongo ngurumani ona tikurengererwo ngoyo toa yote toa yote akiuma hau ri uthuri agioka ri akaba kuruga atiri ikakwina mwanake guku ithora rigo nuzio egura kari we kawe njirwo riu agikorwo ona utindo kiuria we urona atia uhanda wega ma igore ukorwo na matharau mohanda wega ukorwo na matharau ohanda wega muno gwire ndirenda mbeca cia guthi guthondekwo njuiri na ndungiaria wenjwa na mbeca cigana ile ciringi 300 mawirwo ma uyirwo yana nacio nĩ manjia acio twejagwo na igana twejagwo na igana tũgwĩtĩtia 2,000 thiĩ gathondekwo njuĩrĩ na ndũngĩaria nĩ hĩndĩ ndaciona nĩ ũgũcibatara nĩ nacio rĩu no nĩ cia gũthiĩ gũkĩndwo nĩ ũgũcienda ũgakĩndwo mũndũ nĩ ahomaria akiri athiĩ enjwo nĩgetha agũturithie nawe ũkehana toturirwo no ningĩ ona ndũrona tarĩ ndũngĩtua ũcio tarĩ ũndũ kwĩ maũndũ by the way mendaga ũkamba gwĩka atĩa gutigana namo kumerorera kamaikia ritho ona njuĩrĩ yakwa nĩ yake nĩwe ũrerete njuĩrĩ ĩyo nĩwe ũĩ akũrĩa ihinda rĩngĩ rĩigana atĩa njuĩrĩ ĩgĩkaneneha magũraga kanyamũ getho ndika nĩ kawigi nĩ wigi magũraga kawigi kangĩ getagwo gastiko nĩ anga atĩa kawigi kau tene gũtiarĩ tũu rĩu karĩ kawigi karĩa gakũharũkia rĩu mũgĩthiĩ handũ ũkamũkora gĩgacanũra nĩkaracanũka wakane kuri imandikagiririo wena cia kumandikiririo utangimenya we thiko ici ri imandikagiririo na kahana na kinya na rangi waku wa kiria wothio imandikiririo ari mahinda marari ho miaka ya 2000 na ko 90s ni roneka iyo ni roneka iyo ni wigi ndura tuhuhagurwo kana rori ya hitukaga gathie na rori tu asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme